Mwena wa gĩcũa-inĩ ũkoragwo rĩ gĩtumĩro kĩnene kĩa ũgendi wa bũrũri kũrĩa makiri na makiri ma agendi kuma nja wa bũrũri na arĩa a gũkũ bũrũri-inĩ mekinyagia mwena ũyũ kwĩrahĩra mĩago, ikeno o hamwe na kwĩrahĩra ũndũire wa andũ a gĩcũa-inĩ. No gwa kahinda ka mĩeri ĩtanyihĩire 8 rĩu ũgendi mwena ũyũ nĩ ũhotomete na njĩra nene nĩ ũtheremu wa mũrimũ wa COVID-19. We also sat down as a team and we started looking at how do we start reproposing the Kenya coast. Because we realized that whilst Kenya was very much known as a safari destination, we wanted Kenya to be known as a beach destination also. Rĩu nĩ mandĩkithĩtie gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana kĩa agendi a gũkũ bũrũri-inĩ arĩa monanĩtie nyota ya gũgacera mambura-inĩ ma Christmas na mwaka mwerũ mwena ũyũ ũkĩringithania na gĩcunjĩ kĩa 3 harĩ igana kĩa agendi a kuma nja wa bũrũri arĩa monanĩtie nyota ya gũgacera mwena wa gĩcũa. We have had a good support from the local tourism, which has been extremely excellent, and it is our Kenyan brothers and sisters who have really helped the hotels, bounce back to their feet, and this is something that we appreciate. Kwandĩkithio kwa namba ya thĩ yumanĩte na mawatho na mĩtaratara ya thirikari ya kũhũrana na ũtheremu wa mũrimũ wa coronavirus. We've interacted with families since we reopened the hotel end of July. And we've realized how important and how crucial it is to give people a stress-free package. Rĩu nĩ mahoete thirikari ĩtabanie gĩikaro na anyiti itemi ya sekta ĩno nĩguo mathugunde mĩtaratara ya thabarĩ cia ndege cia nja wa bũrũri nĩguo kwarahũra ũgendi wa ageni a nja wa bũrũri. Whilst there's been a lot of inquiries, there's many tentative bookings. However, one of the fears that the Kenyan market has, one of the fears that people have is that there's this fear that there might be another travel cessation again. Na kuona mambura ma thigũkũ cia Christmas na mwaka mwerũ makirie kwambĩrĩria, anyiti itemi nĩ marĩire mĩtaratara ĩrĩa ĩkũmahotithia kwarahũra ũgendi mwena wa gĩcũa-inĩ magĩthingatithia mawatho na mĩtaratara ya kũhũrana na ũtheremu wa mũrimũ wa COVID-19. Those who haven't booked to book because we are filling up very fast because of the fantastic package that we have in store. And even we speak to the people who are quite skeptical about whether Christmas is on or not. It is on. We are ready for you. We are excited to host you. Dalili cia mambura maya mambĩrĩirie ũmũthĩ na njĩra ya kũharĩrĩrio gwa keki ya mũthĩ wa Christmas na mwaka mwerũ kũrĩa keki ĩno iharagĩrĩrio na mũtukanio wa njohi itiganĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ.